Ateng'eri marokire rũcinĩ rwa tene kwanjia ihenya rĩa Mountain to Mountain rĩrĩa rĩtabanĩtio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ihenya rĩu rĩa ũraihu wa kilomita 80 rĩanjĩtie kĩhingo-inĩ kĩa Narumoro kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya na gũtirihĩrwo rĩingĩrĩro-inĩ rĩa Wandare kĩrĩma-inĩ kĩa Aberdare. Aharĩrĩria maugĩte muoroto wa ihenya rĩrĩ nĩ kwarahũra ũgendi, kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na kuonia andũ bata wa gũteng'era na ta njĩra ĩmwe ya kũnogora mĩĩrĩ. Number one is climate. Number two, to get fit. Number three, sports tourism for this country, for this county. And number four, we market the entire country, Kenya. Ku promote the both water towers na environment na bado kwendia Nyeri ta tourist destination na ku encourage andũ that you can no muteng'ere just for fitness, not for money, tondu teno marateng'era matirateng'era ati nigetha mawin mbeca, marateng'era just you competing against yourself and testing your endurance. Ihenya rĩrĩ rĩhumbĩtwo riri-inĩ mũnini wa gavana wa Nyĩrĩ ũrĩa ugĩte atĩ no rĩhote gũteithĩrĩria kuongerera ũtonga wa kaunti ya Nyĩrĩ. Between one mountain, Mount Kenya and Aberdare, na nigetha andũ arĩa marenda gũcera kũndũ gũkũ Nyĩrĩ gwitũ makona maũndũ marĩa mangĩrorera, na at the same time no tũreka exercise, nyama nĩ irathiĩ iregerũkĩte, andũ ta ithuĩ twĩna mĩaka ĩyo na hau na ũguo nĩguo kũrĩ. Ateng'eri arĩa mahotanĩte ihenya rĩrĩ nĩ Josephat Njoroge ũrĩa ũhotanĩte ihenya rĩa kilomita 80 na mathaa 6 na ndagĩka 34, Joseph Ng'ang'a ũrĩa ũhotanĩte ihenya rĩa kilomita 50 thutha wa gũteng'era mathaa 4 na ndagĩka 26, nake David Kamau arĩkia ihenya rĩa kilomita 25 arĩ wa mbere thĩinĩ wa ithaa 1 na ndagĩka 40. Kora kwina group ciĩtagwo Ultra Runners Kenya ngĩjoin, na so far I've really enjoying the races. Nĩ mahenya nĩ ndĩramakenera mũno, na kwĩ ihenya rĩkoragwo South Africa rĩtagwo Comrades, rĩkoragwo rĩ 90 km, na ihenya rĩu nĩ one of my target atĩ mũthenya ũmwe no nga participate na ngorwo ngĩhotana ihenya rĩu, at least ũkorwo na mũkenya ũmwe ũhotanĩte ihenya rĩu. Ya matukũ-inĩ ma thutha ndĩna mahenya me mbere yakwa. Rĩrĩ rĩa ũmũthĩ ndoya ta ngũteng'eraga ta gwĩthima, na nĩndona ihenya rĩrĩa rĩroka rĩ mbere yakwa rĩa Standard Chartered nĩngũhota gũteng'era wega. Na ndeithĩrĩrio na niĩ ngĩmenyekane nĩgetha tondũ nĩ ndeng'agĩra nyone mũndũ ũngĩnyita guoko ngateng'agĩra either kĩrabu gĩake kana kaunti. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.